Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie na gũcera ceceni-inĩ ĩno ya ciana ya Monica Memorial Development Center mwena wa Kabati Naivasha, kũrĩa manyitanĩire na ciana ici na kũmaruta mathomo ma gũcora itemi-inĩ rĩa kũmagacĩrithĩria mathomo ma mũtaratara wa CBC. Thĩinĩ wa CBC nĩ kũrĩ art and craft na nĩ very important tuonete mũndũ wĩna skills agĩũka na ithuĩ gũtũteithia ta arimũ nĩgetha tũhote ku-implement ona rũciũ matũtiga. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ, mũbango ũyũ wa gũcerera arĩa marĩ matũra-inĩ na kũmateithia makoretwo makĩnyitanĩra na andũ a wendi mwega. Tunyitanĩte na district ikoragwo United States, Arizona, na ũrĩa mekaga marogotaga indo icio United States kũrĩ andũ arĩa matiganĩte nacio, magaciĩkĩra container na magacirehe gũkũ, na nĩguo tũhote gũteithĩrĩria andũ arĩa marabatario nĩ indo icio. Na nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno kuma rĩrĩa twambirie project ĩno mwaka wa 2018. Indo ici ona twamũkagĩra mabata maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩhota gũteithia, koguo nĩ tũrahoya mũndũ ũngĩhota gũtũteithia atũteithie. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtugĩte arĩa marĩ na mawathe ma gũthiĩ na indo cia kũmateithĩrĩria gwĩtirithia. Nĩ tũkoragwo mũno na thĩna wa wheelchair na tũtihotaga rĩngĩ kwĩgũrĩra tondũ nĩ ũrakora wĩna majukumu maingĩ wĩ ta mũremavu. Tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ona gũthiĩ kĩoro ndũngĩhota gũthiĩ kĩoro tondũ tarĩu ndingĩhota kuma haha wheelchair-inĩ ĩno hote gũthiĩ harĩa hangĩ nĩ tondũ wa mathĩna. Ndĩmũhũrange magũrũ gũkũ nyunĩro na ona ũrĩa ũngĩ taguo. Kĩrĩa ingiuga kũrĩ thirikari no ndĩmahoe na gĩtĩo matũteithĩrĩrie na wheelchair kana biba ciothe cia gũthiĩ, nĩ tondũ twĩ ta aremavu nĩ tũkoragwo na thĩna mũno tondũ ũtarĩ na wheelchair ndũrĩ ũndũ ũngĩka, ona ũngĩheo ona ngiri icio maheanaga igĩrĩ itingĩgũteithia tondũ hau icio nĩ kĩndũ kĩnini, no wĩna wheelchair nĩ ũkũhota gũthiĩ mawĩra-inĩ maku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.